rucini rungi rwega turacokeria Ngai ngatho o ni undu wa muoyo hindi ciothe ni tukenagira Ngai tondu tiganiwe tutingikinyite haha na niwe ugutuhingirie ciiraniro ciake cia mwaka uyu ati no tugutonga thiini wa ritwa ria Jesu na tutirahoya mundu na tutikuia ni moko maitu ekurathima wira uria turiambagiriria na nikio ngwiraga wambiririe kaundu ndungitonga utari undu ureka ona kaba umagare okuage andu acio marakirio ruwi tondu hau no ho Ngai egukurathima hau no ho Ngai uguthii ucemanie na andu makorwo magikuonia njira cia gukorwo ugietha uboco waku wa muthenya njitagwa Ngĩcũa Kariuki na ni ngwendete muno makirie na ni hoyaga Ngai ati tutonganirie hamwe nikio ageni aria mokaga guku o muthenya makoragwo maria gukumiriria gukuonia ati no uhote na nikio muthe twina mheshimiwa George Koimburi na ni mubiashara ni muteti na ni agereire maundu maingi muno ati anakuwa tiga riu ureyugithia ngamathina ki Koimburi anagucia mugoteni thiini wa tauni ya Nairobi nayo ndiagiririe akorwo akinyite hari ari na riu thaici niwe muikariri giti wa kamiti iria irathuthuria maundu ma license cia county ya Kiambu nigetha matigirire te ciana citu itini citikuninwo ni njohi ringi dawa cia kurebia itikwendio ringi Kiambu na nigetha mateithiririe ona bururi mugima no mbere ndaya ri Koimburi agucitie nginya mukokoteni ri ni eciragie ni agakinya haha na ni maundu mariku maingi agereire nigetha akuhe we mwihoko mbere ndaya mheshimiwa horo waku thengio muno kwanyu ni kwega gwito ni kwega Juja ni kwega no mbura na ni kirathimo kia Ngai niguo na wa mbere ni kugeithia andu a Juja muno makiria ni ndo wa uria makoretwo me hamwe nani na ni manyitiriire muno tondu ni urakiririkana ari kinyaganyiro-ini kia gwetha giti kia ubunge na ni maheire kura nyingi muno agesi gituika namba 2 na gutuika namba 2 ri ithe twagukigeria ni kugeria kunene muno acio ni mahete kura nyingi ndamacokeria ngatho na ngamera utamerithitie ndatigaga kuhanda na nikio turakwira congratulations ni undu wa appointment yaku ni weciragia ni ugukorwo hau ndigeciririe tondu in fact kejuge nyumite from a very humble beginning na in fact ginya haria nginyite ni nyonete guoko kwa Ngai na gutire mundu Ngai atangiambararia thomeire thukuru na kuria Naikuru kundu gwitagwo Kianjoya Primary School andu aingi ni meroragira muno Kameme ni njui ni maranyona na ngicoka ngiuma ku ngiuka Karakara Secondary School kundu kuria twathinikire muno makiria hindi iria twathomithagio ni aciari itu ginya macungiriro ma kurikia githomo giakwa ndekorire ngigucia mugoteni guku Nairobi gutigirira ndona bithi ya kurikia secondary school kuma hau ni njokete ngandikwo kambuni ya Plastic and Rubber Industries na ngiruta ku ndi mundu wa cashew mundu wa moko kundu twarihagwo ciringi 50 kwa mwezi tondu ni urayuha tutanakinya hau ri tondu tukwenda guthi ikinya gwa ikinya haria watigeire mugogoteni na haria wambiriirie ri uciaritwo ni nyina na ithe wao wi mwana wa kaigana na family yanyu itagwo yao thank you family itu itagwo ya John Ndungu mami etagwo Jacinta Wanjiru aciari nyendete muno makiria ni tondu ni maruite bara ya gutigirira ciana ciao ni cia kinyanira na njiaritwo ndi mwana wa gatano thiini wa family itu na ni ngenagira Ngai ni tondu Ngai ni anyonirie utheri na ni nyitite family yo na njira nene muno o haria ni ndimathamitie kuma Rift Valley hindi ya crashes no muririkane hindi kwa na bara muno 2007 2008 witu ni kwagomeirwo muno ni bara ici ciari kuo na ngimaruta kuu riu tuikaraga gukuruiro handu hetagwo Matangi niho aciari akwa mari ni marerorera na niho ndakianjirie kioneki nginya gia gugietha giti kia ubunge na itanoka giti-ini kia ubunge ndambite gwetha giti kia MCA 2013 na ngituika namba 2 na andu a Theta Ward makihe kura ciari nyingi muno na nduguaguaga na ndiguaguaga ndikuaga ngoro nie ni nduikite ikanga ria matatu Dauma Plastic and Rubber ndokire kambuni etagwo Kenafric Industries handu etagwo Baba Dogo
tukigiana muno no hindi we ni ukiuĩ ũhoro wa kwandĩkwo nĩ ũhĩndĩ ngiuma hau ngĩiga wĩra wa gũthimĩra andũ iria na ibũyũ iria rĩrĩ rĩendagio na ibũyũ rĩu rĩ ndĩrenda Bwana Koimbũri tũthiĩ rĩrĩ nĩ muoka Nairobi harĩa nĩkĩ gĩatũcũngĩrĩirie wethe mbeca cia secondary na nĩkĩ gĩathire na mbere ũgĩgambia mũgogoteni reke njuge Rift Valley nĩ kũrĩ thĩna mũingĩ mũno na mbara cia njũkanĩrĩro kana cia hĩndĩ ya ithurano itianjirie 2007 mũririkane 1991 nĩ kwarĩ na mbara icio na nĩguo twakorirwo tweka class 8 ũguo nĩ twatharũrũkanire na andũ othe magĩkorwo matarĩ na gĩikaro kĩega kana matarĩ na mĩikarĩre mĩega na noho hagĩcũngĩrĩirie niĩ kumagara na gũthiĩ gwetha mũtũrĩre ũngĩ na niho ndanyitirwo guoko nĩ mũthuri wĩtagwo ithe wa Gathoni na nĩ njũĩ nĩ arerorera TV ithe wa Gathoni akoragwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo mĩtĩ mĩingĩ agĩũka akĩndĩhĩra thukuru tamu ya mbere Karakara Secondary School na ngĩambĩrĩria mũtũrĩre na ngĩkorwo ndĩ mũndũ ũrahinyĩrĩrio mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrathoma tondũ ndaikaraga ngĩingatagwo na ngacoka ngĩgĩũka kũrĩkĩrĩria nowe wakĩnyonirie ũrĩa nguona wĩra plastic and rubber arĩ foreman kũndũ kũu ũguo akĩhe kawĩra goka ũguo gakahũrwo ũguo nĩ mũhĩndĩ gũkĩnyihanyihia aruti a wĩra na niho ndakĩanjirie gũkaga taũni ngakombora mũgoteni twakomboraga ciringi 20 ugatinda na mũgoteni hwainĩ ũkarĩha ciringi 20 ngoro rũciũ nĩ ũkarokera ngĩthiĩ ũguo na ngĩkĩrĩkĩrĩria mathomo makwa na thĩna mũingĩ mũno kuma hau nĩguo ndambĩrĩirie ũhoro wa gũkĩandĩkwo wĩra Kenafric Industries ngiuma hau ngĩtigana na wĩra Kenafric ngĩiga wĩra wa iria wa gũthimĩra andũ baba ndogo na ibũyũ ngiuma hau Mĩcũkĩ akĩruta watho wa Mĩcũkĩ hĩndĩ ĩrĩa gwagĩtuĩka no nginya ũkorwo na good conduct nĩgetha ũkĩandĩkwo wĩra wa conductor kana wa gũtwarithia ngari ngĩjoin matatũ cia baba ndogo ngĩanjia wĩra wa ikanga ndĩ na uniform ici ciokĩte cia maroon cia Mĩcũkĩ ngĩkĩruta wĩra wa ikanga ngiuma hau Ngai akĩnyambararia ngĩhingũra kambuni ya wendia na ũgũri wa mĩgũnda thĩinĩ wa Ruiru ĩtaga Baba Ndogo Multipurpose Commission Agent nĩendagia mĩgũnda rĩu na nĩngĩheaga andũ taito na njĩra nene mũno na oho nĩ ũndũ nĩngĩcenjetie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ makĩnjĩra njethe gĩtĩ na ngĩetha gĩtĩ 2013 kĩa MCA gĩkĩaga ngĩũka 2017 gĩthurano gĩkĩ kĩrarĩ kuo ngĩthurwo na kura nyingĩ mũno harĩa itakĩhotire gũgĩcinda ũrĩa warĩ mbere yakwa nĩkĩ gĩtũmaga ũkorwo na nĩkĩ gĩtũmaga ũkorwo na wendo ũcio wa gũthiĩ na mbere tukona ũgathiĩ mũgogoteni ukauma mũgogoteni ũgathiĩ plastic ukauma ũgathiĩ makanga ũkagwa ũkarũgama ũkagwa nĩkĩ gĩtũmaga ũkorwo na hinya wa gũthiĩ na mbere kenjuge mũtũrĩre wa mũndũ ũkoragwo hana kĩgaragaro wa matha na ũma nĩ atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ kũiga mwĩhoko thĩinĩ wa ngoro yaku na ũgakoragwo wĩtĩkĩtie Ngai no agagũkinyanĩria kĩoneki-inĩ kĩrĩa wĩriragĩria gũkinyanĩra na ũngĩkona ũndũ ndũragũteithia mũndũ nĩ acenjagia meciria ũgathiĩ ũndũ-inĩ ũngĩ ndũngĩgĩikara handũ hamwe ta ũrĩa wonaga ateti tũhũthĩre na njĩra nguhĩ tuge nĩ maregagĩra ũndũ-inĩ ũmwe makauga tondũ nĩ wagire gĩtĩ ũgũtũra siasa ciũ ũhũraga mũndũ ũrĩa wonire gĩtĩ kana mũndũ ũrĩa wagũcindire ũcio ti ũthii wa na mbere wagĩrĩire kuoya ikinya ũkamenya kwĩna rũciũ rũngĩ na no ũhote gwĩka ũndũ ũngĩ kando na ũguo ũgũgĩkaga ũmũthĩ ũguo kwĩna Ngai wa ihinda rĩngĩ ũguo nĩguo njĩtĩkĩtie na nĩkĩo thiaga na mbere o gũthingata kĩoneki gĩakwa njũĩ no gĩgakinyanĩra hĩndĩ ĩyo mwarĩaga thĩna mũingĩ mũno Bwana Koimbũri mũkĩhũragwo na kũrĩa Rift Valley ũkĩũkaga kũgucia mũgogoteni hĩndĩ ĩyo warĩ mwana mũnini hakiri ciaku cieciragia atĩa nĩ cieciragia kũrĩ handũ gakinya kana cionaga ũkaumĩrĩra kũ niĩ ndarĩ na mwĩhoko mũnene mũno na kuma rĩrĩa niĩ ndareragwo ona aciari akwa nĩ manjĩraga ndaugaga nĩ niĩ ndĩ kanini ũngĩatũmanire kĩndũ ndateng'eraga na ngauga nĩ niĩ ngũgĩra ona ngoro nĩ kĩndũ itangĩhota gũkua ũguo nĩ ndũrĩtie kĩũndũ kĩu kĩa mwĩhoko na kwĩĩtĩkia njĩra ya kwĩĩtĩkia atĩ we no ũhote tondũ rĩngĩ tũkuaga ngoro nĩ kuona mũndũ ta tangĩhota ũndũ ũka give up
ndwagĩrĩire gũkua ngoro wĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ wagĩrĩire kwĩhe hinya na ũkoragwo wĩĩtĩkĩtie na wĩĩtĩkĩre we ũguo hana no tigĩrĩre kĩoneki gĩaku nĩ gĩgũkinyanĩra na Ngai nĩwe ũkinyanagĩria maũndũ. Na riu thĩna ũrĩa mũnene tondũ nĩ njũĩ ũrarĩ na kĩroto kĩnene mũno na no kĩo ũrathiĩ na mbere na gũtindĩkana na mwena wa Kiambu na nĩ ũndũ wa gũkorwo mbeũ njĩthĩ nĩ mũgũtigĩrĩra atĩ njohi na ndawa cia kũrebia nĩ ciathirathira tondũ Kiambu nĩ ĩmwe ya ĩrĩa ĩtongoretie na namba nene. Kĩhonia kĩa mbeũ njĩthĩ nĩ kĩ? Reke njuge thĩinĩ wa mĩciĩ itũ kana tuge tũhũthĩre Kiambu county tondũ nĩkuo tũkĩrutĩire bill ĩno kana watho ũyũ wa njohi. Gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ affected nĩ njohi. Gũtirĩ mũciĩ o kũrĩa wathiĩ ũkoraga he mwana wa kũu worire kana mũciari worire njohi-inĩ. Kana ũgagĩkora ona kwĩna atumia a ndigwa aingĩ mũno tondũ rĩngĩ wathire ũkĩhika kũndũ mũthuri akĩingĩrĩra ndawa cia kũrebia na njohi na macũngĩrĩro ũkĩona ndũngĩhota gũikarania na mũndũ ũcio tondũ nĩ ararega gũkua mũrigo ũrĩa wĩ wake wa kũrera ciana. Ũguo ũgakora poverty nĩ ĩrathiĩ na ihenya mũno kana nĩ ĩrambatĩra na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna njohi iria cirathũkia family na igathũkia mĩtũrĩre ya andũ. Tũrakiuga atĩrĩrĩ nĩ twaruta bill watho na watho ũyũ rĩ ndũkĩrĩ ti wa mũndũ ũrĩa wa ũcaina. Watho ũyũ nĩ wa mũikari wa Kiambu na njĩra ĩrĩkũ bill ĩno yandĩkwo yareheirwo Wanjikũ kĩndũ gĩtagwo public participation ĩkĩarĩrĩrio na Wanjikũ agĩtĩkĩra watho ũyũ nĩ mwega. Kuma hau nĩ twekĩte gĩthurano kĩrĩa kĩrĩga na gũgathurwo andũ twĩtaga ma MCAs. MCA nĩ wa kũrũgamĩrĩra andũ ake a wodi na gũtirĩ bill Wanjikũ angĩhĩtũkia MCA athi kũrĩa amĩrege angĩkorwo nĩ njega. Ũguo Wanjikũ nĩ akoragwo na wĩtĩkio mũnene mũno na mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa mbunge gwĩtwo MCA. MCA ũyũ atwarĩrwo bill athire akĩmĩthoma na akĩmĩhĩtũkia akĩona nĩ njega o ta ũrĩa ĩhĩtũkire kũrĩa kwĩ Wanjikũ public participation-inĩ. Yauma hau ĩthiaga kwĩ gavana. Gavana nake wĩra wake nĩ kũmĩkĩra kĩrore tondũ nĩ yahĩtũkio. Ũguo ngauga bill ĩno ĩrahĩtũkire ya njohi ti ya gavana. Nĩ maũndũ marĩkũ me bill-inĩ ĩyo? Maũndũ marĩa meho na marĩa andũ marakĩnegena nĩ ũndũ wamo nĩ twĩkĩrĩte ũhoro wa njohi ndĩkanyuo nĩ mũndũ wĩ thĩ wa mĩaka 21. Tũgacoka tũkauga njohi ndĩkendio hakuhĩ na mathukuru. Ũkorwo wĩ distance ya mita 300 kuma harĩa kĩrabu kĩrĩ kana kuma harĩa thukuru ĩrĩ. Ũguo ngauga ti watho andũ mangĩremwo nĩ kũrũmĩrĩra. Tũgacoka tũkanina njohi ĩtagwo ya second generation tondũ nĩ nyingĩ mũno Kiambu. Tũgacoka tũkanyihanyihia irabu. Nĩ ũrathiĩ gataũni kamwe ũgakora kwĩna irabu 10 na nduka 2 kana kwĩna irabu kĩbaũ na nduka 3. Tũgakiuga atĩrĩrĩ biacara ĩno ya njohi no nginya tũgitĩre mũndũ ũrĩa ũrĩhaga license. Na njĩra ĩrĩkũ andũ aya othe waigua kĩbaũ me thĩinĩ wa kambĩ ĩmwe ũkoraga nĩ andũ erĩ mararĩha license. Andũ acio angĩ marateng'erio nĩ thigari kana nĩ macibũ makĩheanaga mahaki nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na biacara ĩyo. Tũrakiuga watho-inĩ nĩ twamba kweheria macibũ ũhoro-inĩ wa njohi ĩyo. Tũreheria thigari ũhoro-inĩ wa njohi ĩyo. Tũrauga mũthigari kana mũndũ ũrĩa appointĩtwo nĩ county nĩwe ũrĩthiaga akaheo thigari nĩ OCS cia kũmũtwara kũrĩa kwĩna njohi icio igathi ikanyitwo. Mũndũ ũcio agathitangwo nĩ ũndũ wa kwendia njohi itarĩ njĩtĩkĩrie. Ngauga nĩ kũgeria tũrageria kũnyihia corruption thĩinĩ wa Kiambu county at the same time kũgitĩra mũruti wa biacara biacara ĩrĩa yagĩrĩire arute wĩra atekũgio nĩ mũndũ. Nĩguo tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na George Koimbũri nĩ mũbũri wa biacara na rĩu nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrora maũndũ megiĩ ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Na tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩrora mathĩna marĩa megũkorwo ũrĩa magũkorwo magĩteithĩrĩria mũno na to Kiambu kũrĩ na andũ maratũthikĩrĩria kũndũ na kũndũ na hihi thutha wa mĩeri ĩno andũ nĩ megũkorwo makĩmenya ũrĩa mekũhũrana na njohi cia kũrebia. Na nĩ njũĩ wĩna kĩũria ũngĩenda gũkorwo
kiuria Koimburi na nikio ndirakuhe namba yo maguru-ini ma TV yaku wa mbere amba gutumiriria atwira ati ari wa mugo atwarithitie nginya mugogoteni akendia iria agakorwo agereire mathina maingi muno na ndari ona thutha wake gukorwo atwikite namba igire maita meri ndaragwa na no aguthie na mbere ndirakionire andu no marathie na mbere na kuga na uteti wa 2022 tukirikiriria rie gutwira kioneki giake no mbere ndaya twambe tuhurane na dawa na tuone kihonia gitu tuhurire thimu kuitukira namba yo maguru-ini ma TV yaku na nigetha tukorwo tukiaraniria na Koimburi tugicokereria ri kihonia kia wira thutha wa tondu anake itu muno mathiaga kunywa njohi ni undu wa wagi wa mawira wakiona wira uria arona ni munini wa igana agatengerera canga ni undu wa kuma empower mbeu njithiri hihi wari na kioneki kiriku kia Juja twambiririe na ku reke njuge ni njikite maundu maingi muno ma kunyitirira mbeu njithi ona itari muthure he hindi 2013 ndaga giti ndokire nginyitithania andu a boda boda no muririkane hindi iyo niguo boda boda cia korirwo ikigurwo na rate nene muno thiini wa bururi wa Kenya tondu niguo igoti riu ria boda boda ria cokirio thi na nduthie gituika ni ya mundu oro wothe ndoire andu acio ngithondeka kiama gitagwo KEBOA Kenya Boda Boda Operators Association nigetha tuhote gutetera anake itu tondu no muririkane hindi iyo niguo anake maunikaga maguru na njira nene muno makigeria gwibundithia gutwarithia nduthi na tukinyitithania andu acio na tugithondeka uhoro wa uria ona mekugia na kadi cia NHIF na riu tha ici ndenda gukwira anake aria matwarithagia boda boda thiini wa Kiambu County over 90% mena kadi cia NHIF noga mundu wathire akigiwa agitiga kurihaga ngika kiundu kiu ni kuona ndonire andu ni mahinyiririkire muno o akira kirogetwo harambe ya andu maraunikire maguru ni undu wa nduthi uguo ni nyitireire kioneki kia mbeu njithi at the same time ni ndacokire nginyitithania andu acio tukianjia guthondeka tournament cia mibira nigetha andu aya matige gucoka kuria kwi drugs mundu agawira ngithondeka kiundu kigutuma mubira ukure thiini wa county na thiini wa sub county ya Juja na njira ya kunyitithania timu iria ciothe iroka ci hamwe tugathondeka tournament onongo ni kanyamu kanini andu acio maracindanira ukama motivate andu acio magakoragwo makioneka niguo gukwendekana bururi wothe reke tu ethimu ndirerwa andu ni mambiriirie kuhura thimu na nigetha tucokie ciuria hello Wagesi yo Elda Kirafi kuma Mai Mahiu uhoro waku Elda ndina nayo muingi muno ngarutira mutongoria cia ngobia ni tondu ni ndaigua ni mundu ugerete maundu maingi muno agatumiriria niguo na ndimere congratulations ni guthondeka watho wa njohi thiini wa Kiambu County ni turahupuma county maria mangiona ta Naikuru na kuria kungi ni gugukorwo na watho ucio wa ngeci niguo na mangihota ona mekire watho wi mandiko-ini ugaga ati njohi ibataire kunyuo ni mundu uria urenda gukua nigetha ndakaigue ruo niguo na nigetha tutigirire wa ngeci andu aya itu ni mahonoka tondu njohi wa ngeci ni ndire ndetikia ni akaga tondu ni ndamenyite na ngiona ni ta kuhuguya ndahuguyaga niguo no Jehova agicoka agithara riu ngauga atiriri wa ngeci Koimburi agithina mbere na kuhurana na ndeto icio ko tukenda gukorwo tukigua riu twi guku micii-ini niguo ni mundu uria urenda kuruirira cioneki kana kuruirira ciana citu tuonage ati muthuri ni ainuka ni athi kwi mutumia wake mutumia handu hamuone akene ni kurakara arakara niguo riu turenda kuona muthuri akiinuka mutumia akamukenerera akamenya mucii ucio ono kurara wi sawa niguo no kwi athuri angi mainukaga mutumia akamenya riu mucii ona ekurara muhehu no riu wa ngeci uguo ndaigua watho uyu guthiite uthondeketwo na Koimburi maruirire ri niguo ni turona hena utheri mbere na nie ngauga ithuĩ nĩ tũkũmacapoti twĩ thutha wanyu mũno mũhecimiwa thank you na mũtiketikire kũguũrĩrio nĩ mũndũ ũmwe tondũ mũndũ ũrĩa wĩyumĩragia kũguũrĩrio nĩ ũmwe kana erĩ na matikoragwo na bata tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũciarĩte nĩ ithuĩ tũĩ ruo rwa ciana niguo na aya angĩ tũraiguire kwanja tũramaka mũno tũraigua ona ciana ciao o njohi ĩyo marathondeka matingĩenda cinyue tondũ nĩ moĩ nĩ ũrogi kwoguo we support that fully na nĩ tũramenya nĩ mũkũhotana tondũ rĩngĩ nĩ tũkũmũhe kĩndũ gĩtagwo backup my brother. Thank you mũno. Asante. Tuwe thimu ingĩ. Hello.
Hello. Turaria nao kuma mwena uriku? Turaria na Karanja wa Gucui. Karanja ni kwega rucini? Ni kwega biũ. Na riu koimburie haha ndukimugeithie? Kaiburi ni mata wakwa muno. Ageithĩka Karanja. Ni koragwo o hau Roiro. O akorwo wa hau hanyu? Na ndikaraga haha Murera nĩkuo nĩ kĩmwe nĩ njamba nduti wĩra mũno. Ukwenda kumwĩra atĩa ũmũthĩ? Rĩu niĩ ndĩrenda kũmwĩra ũhoro wa njohi rĩ. Nĩ ĩrakĩarĩrio ũmũthĩ no tũkĩrĩ maũndũ mangĩ mũthenya ũngĩ rĩ. Nĩguo. Rĩu andũ aya manyuaga njohi rĩ. Most of them makoragwo me idle. Na rĩu njohi kũnyihia license kuga atĩ nĩ kũnyihia nyua njohi. Andũ atoya njohi no magũtukũra kwĩna license. The best thing is twende maũndũ ona korwo nĩ rehabilitation center tũgũthondeka mwena wa Juja. Nĩguo. Andũ aya mone kũndũ gwa gũthiĩ. Nĩguo. Otherwise gũthondeka kĩrĩa gũthondeka license cikũnyihia njohi. Marĩaraga raini kũu? Marĩaraga raini kũu kana ona no manyitane andũ aya endagia njohi no manyitane marĩ othe mathondeke kĩrabu kĩmwe kĩnene mũno. Nĩguo. Mathondeke na manenge nginya license. Nĩ twanyita ũhoro ũcio. Rĩu bwana Kaiburi. Ũcio. Ũndũ ũcio nĩ kwendororwo na kinyi mũno. Thengio. Weta nĩ njũĩ njamba nduti wĩra nĩ njũĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũrora na waiga biũ atĩ kuonekana akarutwo gwĩka Juja. Nĩguo. Na gũkorwo wa ng'endo na gũkũ kĩenda biũ kũndũ at least ũkona kaũndũ andũ mareka yuthi. Nĩguo. Mahinda mega. Tindia thayũ. Thank you. Ketue thimũ ĩngĩ ya mũico. Hello. Agati Kariuki. Yeah. Mbako bakiwa na wandana wa jana ya kama mundu toa twetake. Kabisa. Ngeigeria bwachi miwonjo. Ndĩ mwega mũno. Njohi ndĩgateithaĩra o ndĩgathũkia rĩ. Kabisa. Na rĩrĩa athuri acio manyitandĩte makenda kũhukia gatundu nĩ mahukia bũrũri wothe rĩ. Nĩguo. Hau nĩho tũngĩkenera nĩho tũngĩkĩmanyita mbaru makĩria. Njohi biũ tondũ nĩ inyuĩ mũrĩ mwena ũcio wothe wa ũtongoria-inĩ njamba itũ. Nĩguo. Rĩrĩa mũgĩtithie gwaki wa Ngai wa Kariuki. Tindia thayũ mwana witũ. Thank you muno reke tukorwo tugicokereria studio na nĩ njũĩ nĩ haro mũgũkorwo nayo nene mũno no no mũgũkĩhotana nĩ wakĩigua andũ nĩ mekũmũnyita guoko. Ikinya rĩa mbere rĩrĩa mũkwambĩrĩria narĩo nĩ rĩrĩkũ? Wa mbere twambĩte kuga irabu cihingwo na andũ nĩ marakarĩte mũno nĩ kũigua irabu cihingwo. Mũmenye license expire mweri 31 December. Nĩguo. License ciothe igatithagio cia mwaka ũmwe cia biacara. Nĩguo. Ndĩrenda kuga kuma mweri 31 gũtirĩ mũndũ ũkoretwo wĩna license thĩinĩ wa Kiambu County. Tondũ matiariniwĩirwo. Nĩ twetereire bill ĩno yambe yũke metha-inĩ. Nĩguo. Ihĩtũkio nĩ county nĩgetha twanjie kũmĩ-implement kana twanjie kũbuatĩrĩra watho ũcio nginya gaturumo ka mũico. Ndĩrenda kuga andũ aya mara demonstrate aya maragoma nĩo makoretwo makĩendia njohi iria itarĩ njĩtĩkĩrie na nginya ndawa cia kũrebia nao maticinyuaga. Andũ othe arĩa mena irabu iria genuine iria njega iria ciendagia indo njega ndũngĩmona mĩrũrũngano-inĩ na kuma rĩrĩa thĩ yombirwo gũtirĩ kwagĩa mũrũrũngano wa andũ metĩkĩrio kũnyua njohi. Nĩguo. Ũronekire wa mbere Kiambu. Arebi makĩrũrũngana. Andũ arĩa mendagĩria arebi makĩrũrũngana. Ndũngĩronire mũrebi aguo akĩrũrũngana. Na in fact andũ acio matinyuaga njohi icio. Andũ arĩa mararũrũngana nĩ arĩa mathũkagia ciana. Ũguo ngauga korwo no kũhoteke tugĩte irabu ciambe cihingwo andũ ma-apply watho nĩ mwerũ na nĩ mwega mũno. Andũ mathũrimwo tũnengere mũndũ license mũndũ ũrĩa ũgũ-qualify. Ũndũ ũcio ũngĩ mũririkane gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ mu-affect nĩ njohi. Gũtirĩ ona acio marendia ndawa icio na njohi icio mĩciĩ yao matingĩaga mwanake wao family-inĩ ciao mũndũ wakuire kana mũndũ ũhinyĩrĩirio nĩ ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia. Ũngĩthiĩ harĩa Mathare no twĩtaga Mathari Hospital nĩ ũgũkora aranake acio manyuĩte njohi na njĩra ya mũthemba ũcio na ndawa cia kũrebia
maikarite kuu na namba nene nĩ andũ a Kiambu County ũguo andũ matige kuona tarĩ kĩũndũ tũkĩte tukoerera igũrũ nĩ kĩũndũ twambĩte gũthuthuria na tukona watho ũyũ noguo ũngĩhonokia Wanjikũ ũririkane gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ mũndũ wa mũthemba ũcio wanaikarwo nake thĩ nĩ family akarĩrio akarema rĩu tũgerete njĩra ya kũnina kĩu gĩtũmaga age kũigua na njĩra ya kũgera njĩra ĩyo rĩ nĩ kũruta watho ũyũ mwerũ na kwanjia implement na gũthiĩ na mbere na tũtiragũagũa ndĩraugire ĩno nĩ thitima ya 3 phase na ndĩragũagũa kũnina njohi thĩinĩ wa Kiambu na rĩu tondũ kũrĩ andũ makĩrĩ ona matarĩ mbuguĩro megũkĩaga megũgĩkungio wara na makahingũra rĩ ona thengia ya kwaga kwĩrwo mahinge rĩ mũgwĩka atĩa nĩ ũndũ wao maroerwo ikinya rĩrĩkũ watho nĩ mwega mũno tondũ wĩna fine ya igũrũ mũno Kiambu ũngĩnyitwo ũkĩendia njohi ithaa rĩrĩa rĩtagĩrĩire watwarwo igoti-inĩ ũrabainwo 25,000 wakorwo wĩna njohi ũranyua mathaa matagĩrĩire icio nĩ njohi ũyũ nĩ mũnyui mũnyui arabainwo ciringi 5,000 cuba ĩmwe gũkorwo wĩingĩrĩire hau na mathaa maku mathaa ma njohi matirĩ marakinya tũraugire ona arĩa mekũheo license kũhingũra kĩrabu nĩ thaa 11 makahinga thaa 5 cio gũtirĩ na kĩrabu kĩrĩrutaga wĩra 24/7 kũu rĩu nĩ Kiambu kũu nĩ Kiambu ũndũ ũcio ũngĩ kwĩna irabu ingĩ kana kwĩna ciũria ingĩ iroka cia irabu ingĩ ciĩna rooms ingĩ cikĩrĩ na mĩkawa tũgakiuga kĩndũ kĩrĩa ithuĩ tũrarora nĩ marũa maita matatũ ongorwo wĩna mũkawa ũragata marũa ma mũkawa ongorwo wĩna rooms ũragata marũa ma rumu ciaku na ũkagata marũa ma njohi nĩgetha marũa maya ma njohi tũmabuate na watho ũrĩkũ na watho wa njohi mũndũ akiuge na mũkawa atĩ rĩu mũndũ nĩoka kũrĩa nĩ andũ makĩhithanagia hau twĩna mũkawa koguo tũrĩheanaga njohi na irio patrol itũ ĩrambĩrĩria ĩrathiĩ 24/7 ũguo tũtireka patrol nginya thaa 5 tũrathiũrũrũka kuma rũcinĩ nginya rũciũ nginya ũguo tũgũthiĩ na mbere ũguo gũtirĩ hĩndĩ ũrĩhota kwendia njohi twage kũmenya no tũrĩmenya na twakũhe marũa ũma nĩ atĩ nĩwetĩkania na watho ũyũ ũguo no nginya wambaine naguo no nginya ũrũmĩrĩre ciana cia Kiambu nĩ ikũhonoka nĩkuo ndĩraiguire mũretire mũtutho mwena wanyu mũtutho ti confirmed no nĩ tũrakĩendaga atũ advice more tondũ nĩ aikarĩte mũno na kanda-inĩ na nĩ arũĩte mũno na njohi ũguo nĩ tũrendaga atũ advice onongorwo rĩngĩ nĩ egũkĩheo handũ ũguo akĩnyitĩrĩre mũno ũhoro wa gũkĩarĩria andũ acio andũ aya magĩtuĩkĩte addicted nĩ njohi niĩ nĩ ndĩronaga nĩ akĩagĩrĩire no ũndũ ũcio ti confirmed reke angĩtĩkĩra no kwagĩre mũno kũu kwanyu ndĩrona mwĩ nake rĩ nĩ gũgũkorwo gwĩ kwega mũno ndiũĩ aciari megũthamĩra mwena ũcio na rĩu rĩ thutha wa gũtunyũkithia ciana ciao njohi kana ciana citũ njohi rĩ mũkũmaheki tondũ thĩna ũrĩa mũnene nĩ wagi wa wĩra mũramekĩra atĩ kenjuge ta rĩu rũciũ mũthenya wa rũciũ Mheshimiwa Matiang'i nĩ agoka kũrĩa Gatũndũ North na aroka nĩ tondũ andũ arĩa tũranyitire a njohi nĩ tũmacokanĩrĩirie na tũkamahe mawĩra andũ arĩa othe tũrarogotire ũguo maroka maratigana na njohi andũ acio Kiambu matirorĩra tũramahe wĩra wa gũthondeka taũni ĩgakorwo ĩ taũni thaka andũ acio makarĩa ranji makanyua cai kũu na tũkamarĩha hwaĩ-inĩ ũguo ti kuga atĩ andũ aya nĩ marorĩra tũgeretie mũno na njĩra ĩrĩa yothe tũkũhota kũgerera thirikari ya mũndũ ũgwĩtwo Waititũ baba yao nĩ gũtigĩrĩra anake aitũ ona matiga njohi matiracicokerera nĩ kwaga wĩra arĩa addicted biũ nĩ mũkũmeka atĩa nĩ tũrathondeka center ya rehab na ngwĩciria ũndũ ũcio wĩ metha-inĩ ya governor na nĩ ũrarĩrĩrio na njĩra nene mũno nĩgetha ndoketi ĩyo kĩneo mũndũ wĩna wĩigĩrĩrĩki mũndũ gũtigĩrĩra andũ aya nĩ macoka nomo na in fact gũtirĩ mũndũ ũtiga njohi akenda kũmĩcokerera atwarwo rehabilitation mũndũ ũcio acokage nomo ũguo ngwĩciria nĩ tũraruta wĩra mwega mũno Kiambu nĩguo tũtanathiĩ na mbere nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria rĩ no twende kũmenya no nyende ũmĩrĩrie
tabarĩra ĩno ĩkoragwo ya kũũmĩrĩria mũndũ kũrĩ mũndũ thaa ici wĩna thĩna mũingĩ mũno arona ta angĩtiganĩria maũndũ make mothe kũrĩ mũndũ ũraigua ta akuĩte nĩ ngoro angĩenda nginya gũkua kũrĩ mũndũ maũndũ make marũgamĩte hihi ũngĩmwĩra atĩa tondũ wĩ mũndũ ũmwe kĩonereria atĩ ndũkuaga ngoro niĩ ingĩenda kwĩra mũndũ ũcio mũhinyĩrĩrĩku mũndũ ũcio hana ta egũkua ngoro kwĩna Ngai wa ihinda rĩngĩ na yũmĩrĩrie na njĩra nene na eke ũrĩa we angĩhota gwĩka kahinda-inĩ gaka ndũgacagũre wĩra tondũ mawĩra rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ nĩ akiuga ndekire kothi fulani na rĩu nĩ ndagire wĩra rĩngĩ mũndũ agagĩkua ngoro gũtirĩ wĩra ũtangĩrutwo nĩ mũndũ oro wothe hasa mũno makĩria wĩra wa moko ndũgacagũre wĩra weterere wĩ wĩra-inĩ ũngĩ kĩrĩa wathomeire ũndũ ũcio no ũgakinyanĩra na no nginyagia ũgakĩandĩkwo wĩra kana ũkerutĩra wĩra waku na kĩrĩa wathomire ũguo wĩyũmĩrĩrie na ngwĩre bũrũri wa Kenya nĩ gũkũra ũrakũra na no nyende tũkũranie twĩ hamwe nawe wone rũciũ rwaku nĩ rũgũkorwo rwĩ rwega angĩkorwo nĩ niĩ nginyĩte hau kahinda-inĩ gaka kwĩna Ngai wa ihinda rĩngĩ. Haleluya. Kiugo kĩa mũico nĩ kĩrĩkũ Koimbũri? Kiugo kĩa mũico ingĩenda kwĩra andũ a Juja ndĩmere twĩna gĩkeno mũno nĩ tondũ mheshimiwa witũ Francis Munyua wa Kapĩ nĩ aracokire nĩ akoretwo kũrĩa India akĩrigitwo mũrimũ wa cancer na mũrimũ wa cancer nĩ tuĩkĩte disaster thĩinĩ wa bũrũri witũ ũguo ngauga mbunge arĩa mekuo na nginya thirikari na andũ arĩa maratongoria metĩkĩre kũrehe matibabu ma cancer gũkũ Kenya nĩ tondũ kwĩna thĩna mũingĩ mũno twĩna gĩkeno nĩ tondũ mbunge witũ nĩ aracokire mũgima na nĩ tũra confirm irwo nĩ mũhonu gĩkeno gitũ nĩ kĩu nĩ tũrahoete Ngai mũno amũcokie mũgima na rĩrĩa arokire tũragĩa na celebration nene mũno na no ĩrathiĩ na mbere tondũ ta harĩa wabici-inĩ yake muthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũraheana form cia bursary na nĩ tũrutithanagia wĩra niĩ hamwe na ndikoragwo na mbara nĩ tondũ niĩ nĩ kura ciakwa itiaiganĩra na ndaheirwo kura ciarĩ nyingĩ mũno na kahinda ka Ngai gagĩkinya harĩ ithe to ngagĩtongoria andũ acio ndagĩkena nĩ ũndũ wa kũni host. Thengio mũno thengio nĩ ũndũ wa wĩra mũkũruta mwega to mwĩrithĩrie kũhotana tondũ mwahotana rĩ naguo bũrũri witũ nĩ wahona na nĩ tũgũcokereria o rĩngĩ nĩ tũngĩarĩrĩria makĩria maũndũ mau megiĩ cancer tondũ nĩ ũndũ mũnene mũno ũrathiĩ na mbere na wagĩrĩirwo gũtangĩkirwo no mũthenya ũcio ũngĩ rĩ ithe to gũcoka na twarie no ngũkwo rĩngĩ na rĩngĩ. Thengio geithania Kiambu na Juja. Nĩ ngũgeithania. Thengio mũno.